Uyo muturire ndurenda mapuresha. Uyo muturire ndurenda mapuresha. Urenda kuvango na kuhudhwa furi. Urenda kuvango na kuhudhwa furi. Wawikia furi wonie ngoro gukena. Wawikia furi wonie ngoro gukena. Ngoro ya kena uhiurie tumarinda. Ngoro ya kena uhiurie tumarinda. Eni geithika muno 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 mwirari witu no muthenya muthenya ngi ngai atukinyaniirie na tukahota gucera cera bururini uyu na tugoka haho guo muthenya wa umuthi no na taguo mwakirikia kuigua ona tirabatara guki introduce no tukire nake muthenya wa umuthi no ni mwakigua ni twakiga na twakiga muturiro ndukwenda ma pressure ukwenda tukuvango na kuguthwa furi na yo ngoro ikarekenete ni tagu karanja wa gatwa ni handu ni hachuma moto media na we uratwirorera ngikora irorera na subscribe ite no ngwiho wabe subscribe thaici tondu maundu maria turenda kwariria haha ni maundu mwaki mwaki ni maundu tari waigua ni muini muini ona mutukoretwo mukimwona muno araini rwe borora hiti muno muno bururi ni wa Kenya no na itathiete na mbere ri ndenda nyambe nyite muruna wa kugeni na akiambia akimugeithie na nigetha nginya akimwira aya ni atwi na haha thutha wa kamera yes ukiri mwega mwirore ni twagicoka uringi na uria urakiona tukiri na one of the biggest in fact kahinda gaka ni araria ni turanda tumenya tiriri ajiririe kuinari kana riu ni ruo rwimbo rwa mbere na akinyite ha ni araruta ingi maundu ta macio no mbere nene ri tu haria thutha twina DJ Sonia twina FM show twina Kikusta TV twina Chuma Moto na oho ndauga Kikusta TV show the she ha uguo ndaiga DJ Kali ni director wito e hari uguo na kugu ndu na Patson hari Patson na kiri Patson nake akire mwena uri ungi eni yes kuguo ndenda tugikorwo tukiingira thiini wa interview ito ya muthenya wa umuthi na in fact the interview very interesting tondu mwini oni tuiguete o mundu no kuhiuria tumarinda thaici in fact ungithie kundu ri gutire igongo na ringithira tutahiuritie tumarinda turakenda tumenye atiriri idea no yakiumire ku maundu ta macio Ari kutene nikiekaga ni marinda atonete tene kana maundu ta macio bas ndukire kiambia tugeithie eni ugutwaithia no ture maritwa maku yes mwiroreri ni njitagwo thuita kana karuci na ni ni mwiroreri piu gwitu tuciarite twi ciana nyingi no ni ni mwiroreri piu gwitu no ngwiciria kuhorera gwakwa ri ni ngoma ciakwa ikoragwo iguru ngukira cia andu acio angi ni kio urona riu nie nyumirite kumakira gwitu tuciarite twi ciana mugwanja na ni ene ni wakihingada that's why data kana karuci oh na gonde ta gukuria uri ta kana ati na ndira kiona na ni muthuri kana ndina nginya bue na no agi ta kana ukoro ndi kana ri ni ndi kana officially tondu ndingitiga gutuika kana niguo ni ni mwana gwitu ndajaritwo ndi wakihingada na riu tondu baba witu ni ahurukire ri niguo na mami ni akurire ri riu no ona ndinge ciaririrwo koguo we no ekana koguo we atiri ndu kwa atuika no igu tura de kana last born gutura de kana ka mami iurage kiaga muthiago gucokaguo ndigatiga gutuika kana kana karuse ni ga ni waku aciarirwo ku kana karuse ri ndaciarirwo Muranga kagema iego oh sorry riu ndaciarirwo thibitari au ni ndamba ndamuhingica ndaciarirwo thibitari ndaciarirwo thibitari ri ngitwarwo Muranga kundu gwitagwo kagema iego githunguri kuu nikuo riu mucii gwitu turoretagwo mbari ya mohari yes kuu nokuo gukurira ngakurira kuu guthomera ngaingira natharä hau iego primary riu hindi iyo riu mä aka itu tå gä thoma nä nde wa tene mä aka itu tå gä thoma rä gå tiarä ECD rä u thukuru yetagwo ĩmwe yothe nä å kaingä ra cukuru gå thoma nä iego primary å kambä rä ria natharä å gathiä å thiäte å gekaguo kou wahutia gå tå å gathiä wani wakunä ka gå tå å gathiä wani no rä u niä ndiakunä kire gå tå niä ndahengä cire mwarimå aya atä ndamwärire atä rä rä I know the name of my mam warimå gä å kä ra mwarimå nderire mwarimå atä rä rä I know the name of my mam
akijoria what is your name mom ona kama mwalimu sio damenyaga vio ajoria what is your name mom ona kwale ukuritwe akiona ni mugi yemera my mom name is ruse wairimo gemenya ri kumie hinde yo gemenya jitago kana ka ruse ah riu gawe omera hawi yego primary kadhi yego secondary dauma yego secondary ri gira mami anga neta ngwamba kurugamia githomo kidogo ndo aito misi atiganite ngucia no tuciari hau mbere kidogo koko ndo kurikia secondary ndendare kirie we na one yo yari kirie mbere yakwa inicho to dwari kirie ndendare kirie sukuru yari kirie mbere koko sukuru ndendare kirie ni ndendare kirie sukuru okuringana na no wari kirie ndendare kirie ginya kigera ni ogia KCSE na sukuru ni yo yari kirie mbere yakwa Oh, how to tiranita? How to tiranita? Hey, how ne harito? Wa kirekia, no wa kirekia. Sukuru ne wa kirekia bere yaku. Igusoke gutwareku. Muanirire kunayo. Sukuru riu twarekania nayo ri. Ni riu ndigo yoka guko maisha ine maya. Ni muthenya ona darekirie sukuru wa mbere. Muthenya ona darekirie nayo kia muisho. Muthenya uyu ngi. Ikiringa tha thita ni ndare na iru. Guka kwao. Ndio kile kwa my brother. Ndio kwa my brother. Ule ya mukuru. Etago Musa. Ndio ndoka kwa my brother ri. Tugikaranga kidogo. Kionaga ule ndio expect akatibu. Ngiuma ku. Kawe si ya expect akatia. Noi mudu egechagi. Ari muhonoku. Na ari na gatuka. Ka music. Suru wa kejira tereere leda wadagie music ha atoni dia kire mugisagi muno oi ledoka aga kana Nairobi so town ni do oi kidogo leda amenya kuria na nie rwimbo ti ndi twabanire ni do oi kuria ungithiu kure cd kuria ungithiu kure vcd hede ru ndiroka kwa brother oi wakwa wa keriri ni hede no vcd cia kurori ucia uma Mm-hmm. Nesio irare ya rimu. He didn't know VCD. Nesio shirare si thoko. Iredia. Riu anagatuka handu huruma ahetwo ni mundu dukaine. Agaka ka nyumbu gu. Riu twanika ga CD hau. Nare na speaker we ki akia go dagaru ibo. Ya kumathakira. Riu dedagia CD hau. Riu ni dokidaro sine. Hede yo ni twendagia vio. Hau niho daru ndambiriirie kuona anga mundu no ne otheri tondu ne ndathia thoko rucini ngagora CD ta 50 na CD hede twendagia 250 CD emwe eni kore ciana mwaka uriku ni uragura kare kabe uragura kare ciaku kana ni no cia brother yaku ni umenya riu wakiandikwo ni mundu I indu angituika tariwe riu manager etu uragithiri uri urendia na ni ugathi kugura ukagira stock riu ni ukamenya ndendia kiumuthi ngagura kiru ucio hende o cdm we cdm twaguraga igana ria 50 na cd iria riu iria cia kurugu hitite muno hende yo I ni wathi ya ringi ukendia igana ria 80 iyo wende igana ria 80 ugo kwa media matatu ino wende igana ria 50 ugo kukendia 250 na ni twendagia CD ta kuma 50 50 guthiu guo nginya igana ingionanga maisha ngana magire we ogo ni nyuma uta wira wa copyright wa kuya piracy nda ni ndirie ndedia CD ya mundu ya piracy ngai uri utura muwe ici mwagira to ndendagia CD ni ndathiaga ndukaine ngathi Simba Center Simba Center ni we kwendagio CD ya legit Hedu kengi ndathiaga hari ya Munyurud yetagwo Dot One Stop na ho ndathiaga na ho ni ho ndagoraga ni ndagoraga si DC Cyber Center kana Dot One Stop todo ogedairie mundu CD ya piracy ithirege kana na hede umenye CD yekirago karatathine na ikahurwo muhuri so mundu akigura I ni ararora yakorwa muhuri akarora ena muhuri original bisenwe hana atia na ningi horo wa piracy
hende yo riu miakeyo ya tu turari horo wa kindu tu 5 2005 hende yo pile said yokite muno onako yari ku hende yari kunyingi muno so hende yo nuona wa kindu legit nige dedia cd gerede cd gizoka riu ngiona bado brother no brother no yakwa tondu nuome ya ni dedete nyimbo cia muthunguthu na nona ni muhono ni dedia cd cia gospel na ndiraikara gwake ndainuka gwake ri na hende yo kwari nginya na thani cia ti thani mikwa ino kaseti tiga kaseti mukwa wa video ke mukwa gigi kia mari mari na mabox ma na go ke mukwa ke ho kia video liu he muthenya omwe tondu ni ni dedete nyimbo cia muthunguthu rwimbo ruru gwitwo rwa maina wa nyaguthi kairitu ware wakwa ngithiä taåni ngä gå ra rwä mbo rå u ngä gå ra rwä mbo rå u na ngä gå ra rwä mbo rå ngä rwarä rwa ndemethio no rä u ndokaä ngä cihitha ona ndere ndä cithe tondå niä ndahingå raga gatuka karä a tha inyanya rä rä a andå mambia kå burå ngä cihitha ndurå-inä nake ngai no ni rä u ndiä kana nä ngai kana nä caitani brother yakwa agä å ka akä gu kuingira nyumba guo okire akiguchia kanduru akaria ohare ucihithite ohare ndicihithite na ndicihithire nigetha ngathikiriria ruci akiguchia kanduru akaria akinjuria nyimbo ici nikire kagu kimwira ihi nyimbo ici ihi ni mundu ndumire ndimugurire ngamunengere ruci akinjira ndikuda nyimbo ta ici guku ringi kimwira ni sawa ndaigua ni muthenya yongi agithongu gu tondu athia wira kiroko I na are na riu are na kä nanda kä u gä a gå thaka mä kwa ä yo kä rä a kä nene å guo wagä kä raga må kå å cio å kaigua kä aga mbakå tondå må kwaguo warä må nene niä ngä thaka nyimbo ciakwa ngä thaka nyimbo ciakwa no rä u tondå ndiarä nagwa gå citwara na ndä raugire nä ciene ndabocirwo ndä cite ndå ngä athire å cithe harä a wä ra-inä ingä akä hithire wä ra na nä okaga hau hwainä aumä ra wä ra ehe rä u ndabocirwo ndä cite ndathikä rä ria rä ngä thikä rä ria ngä thikä rä ria memory nayo memory ngai nä aheaga må ndå memory njega so no å thikä rä rie rwä mbo tarita rä mwe å gä thikä rä ria rwake rä rå gakwä ngä ra so rä u ona ndå rabatara gå tindå kä ruo na rä u rä u ngä te nyä mbo icio mä kwa ä yo ä rä ngä mä te twaikaikara rä ngä ona ni ngä a å rä wa akwa nake rä a aranjikarä ra må tondå nä arenda nginya rä u hane ta ngwenda kå honoka nä arenda kå honokithia kä a hinya we ndå ndete maå ndå macio ma kå honoka na hä ndä ä yo uma cukuru nä ona ndirä na thena kå honoka tondå nä kå honoka ti kå ona ndarä må honoku tene rä u ndimenyaga kana nä kå honoka kuoka ndiahonoka rä o raini-inä rä conjo ngä ona ta nä aranjikarä ra må no nä arenda kå nä boci sandä thiä kanitha nä arenda kå nä boci tå thiage keca nä arenda kå nä boci tå thiage fellowship ngä ona ta kwaritå hawe no nginya wonane na ngai thaa ici mbratha ũcio ekuo arä o kuo nä atuä kire må hunjia må hunjia we we nona nä kå ra worire arorete anga rä u ndatigä rä irie ndikoni må ndå auma ndikoni athiake diocese ngä rahiåria tå marinda ngäkäu ngä ona ta tå rorani ngä å ra rä ngä ngä coka rä u ningä kwa kageni kwa brathe ä rä a ngä umä tembere ndarä må honoku aca ndarä må honoku no ndakä rä må ru rä u ndacoka kå u heka ndengä kazini yakwa ngä korwo nä yokire nayo rä u twaikaraga niä na brathe yakwa na kazini yakwa tå kä hurå kanga wä ona rä u kå rä a tå ikarä te å ro å guo brathe yakwa arä kä atä ka rä u nyå mba cia kangamia iria cia mabati na nyå mba icio nä bane må no tondå ciarä njega we no ciatå teithirie kana to some point no ciatå hä ngä cirä tondå ciakagwo yakä two å ä ona rä u å guo kogwa gå ikarä te
mwana yo ni nyumba na mwana yo ni nyumba na usinyitanite yo so riu wi mwana uyu ni uigua koguo ruthingo rwaku ri ni rwa uyu ngi riu wi mwana uyu ni uigua mwana uyu ngi na wi mwana uyu ni uigua mwana uyu ngi utiri ndu urakuhetuka wa jirani riu ri teyo kuri no na riu brother yako athia riu no nginyo ngiathire o muthenya Office ya uziare taoni leo no ginya age athire taoni o muthenya agathi riu gukiheana marifoti alafu ni maheago birungi to ginyo koro weki atika wa nyumbe mu ni ungiheiro uthi taoni wirwo uthi kundu furani ukarore nyumbe we ngikairi ate okou kangemire kure ndu ni ndumira to ikaraga ri ndu mwene we ngi woikaraga ado ma mari agithi no kuru o ide ru deke tie thukuru we kumbe na kokwale na kairitu kare ke tie thukuru ha jirani riu riu to ahura na gera riu to ahura na gera mafari ma na mathi riu no to ai tugo mathi to do sister yake ni athiwira brother yake ni athiwira e kazi kazi kana kazi ni no kumwira be we no makione kazi ya kazi ndage huko makia mapati mukagotha na kia kahutia mathi riu digi riu tugikaikara ku ugithuka turikeria u ugithuka akiutha mapati gwathia tia nigo guthuka e wo guthuka mapati ni mekono ho mapati ri utiethikagira kazi ni aigue kana kazi ni uyu to nake akire mundu chapter ari kazi ni uyu to thomete nake tukari ke school nake so ni mundu kogu ni ranyita na ni wa mucie wa mukorete kou ni ti ni wa igukite kwa brother yaku ndu wa mukorire kou kwa brother yaku athire ya mbere acoka mukorire kou dora ai nda soka ringi kimukora kou riu nake ngimukora kou na kahiki kahiki kau kare kou Kaiki ga kiare kaiki ne jirani ni tigwe ndi akire kaiki ka uri kazi ni aku ndi aiga korire ra kazi ni aku ari oku ni wa komagira matu na nona ni ndoi andu aya na gukuruguru ni airu ni uri wona mugithimweru ni hinya kwa ja thiku ici ndi ma meru hite no kaige kaige tene ndungionire ede oi cross breed mono ede oi ni ndonire mundu ite ndona muthenya ura ndamonire ya mbere au no hongoro yako yagwirire ndagwira magaiyo-ini hau ugaka mundu kicio ikinye hau ndu wa budget reke tutigire hau tondu budget ni githomirwo reke tutigire hau tota gutaxo riu ukiura riu uikarite mukinyitwo mukiitatu riu kwarora ai ni ndaumire hau ngithiĩ Naivasha Naivasha he mae andu wakoragwo kuu ari magistrate ku Naivasha riu tå inå kä te gä cagi å guo ngä mwä ra nä wamenya niä tata riracoka Nairobi rä ngä niä tå rathiä nae Naivasha no nginya å njethere wä ra akä njå ri å renda wä ra å rä kå ngä mwä ra niä ona ndiramenya nä å rä kå no we no nginya å njethere wä ra akä njä ra niä tingä thiä nayo å taramenya å renda kå ruta wä ra å rä kå o rä u å rarä kirie thukuru å renda wä ra å rä kå ndwambe å thome ngä må ria å rathomithia kä we akä njä ra nä tå thigamenya kä rä a ngå gå thomithäria na kå nona ndamba riu nä aingä ra box niä nake Naivasha Naivasha twagä ikå rå ka Naivasha twathi Naivasha rä ngä ikara ndaikarire kwa maä yant ta kä ndå ta wiki igä rä akä njä ra rä u å renda gå thoma kä agengå ra må ndå må ritu ro må ritu na kä rä a ngai atakå hete gä tigaga gå teithia ona ngä tå tata njå ririe å renda gå thomera kä ngä mwä ra nä ta makonani tata ndiå ä mangai ndamå ri ä na nä tata ndiå na nä we å rathoma wana å kandä ngä ndä raigu ire akiuga ona ndiä wendaga gå tuä ka kä tondå ndä athome tuä ke kä ndå yandä ka njaraiti tondå ndä ngä andä ka rom na nä wona teke nguä rä ti atä ndarä må kä gu ndiarä må kä gu no ngwä ciria harä a ngai akoragwo akå rorere iri å guo hau no ho å gathiä ra ni tata njå ria ndä renda gå thoma kä ndamå ria niä na ndiramenya tata ingä thoma kä ngä mwä ra ta njä ra we ngå thoma kä tata akä hiå ria må tå guo akä njä ra nä cawa ona må thenya å yå å ngä
athie wira ri oka hwaini anjirire rucio ni ugathie wira ngimuria ku agejane ko agero ni mundu wa gutware wira ndatwarirwo wira samba cia mahwa kuria kwa kwa kire kwa greenhouse ndathie uria ndeciragia tiguo kwari ndeciragia atiri riu tondu tata ni munene na ni ndatoro wira wa mugunda ni ndikuri ndukurima ndikurima kegwe papa ja we last one muhura hari kuria mahwa ni mabe ndare hobi cigana mujara wako wa mbere ndare hirwo ngiri ithatu na magana kenda mana itawano o muthenya mweri tio muthenya mweri ngiri ithatu na magana kenda mana itawano ngiruta mieri itandatu no riu ndiari na icio tondu naiguo ndiraikara gwa tata ndirari aku gutire expenses ndiri mbeca ici ni nyingi biu na umenye nie naniä ndikiri muritwi nona tata ndari na mwana so ndari ta mwana wake so every weekend ndiraheo ta ngiri ithatu ndiwäke shopping ndiwäke å u to nitwagå kunya handåtåmatenindwagaga shopping waneo ngiri ithatå na må rä andå erä nyå mba na nä å kanewe ngä Saturday ndå thiä å gå re ya ngiri na matano na hä ndä ä yo ngiri ya matano rä må huko rä å kuä te o ngiri supermarket na matano thoko rä u ndagåraga å kagåra okorwo nä å ramenya arä ya macungwa ta manana we å kagå ra macungwa manana matikanage we ndå karä e rä u we å kamenya niä makwa ndikå gå ra nä tarä e wambanjetagä ra ni we å kagå ra ciake ciaku ciake akä rä 15 wa thutha ndacbu mbia ai ndacbu mbeca o hau tå ikarä te å rä a tata å guo bahati njega rä ä na nä ndirä må gå ta må no o kå rä a ndärarä hagwo ngiri ithatå na magana kenda mana itawanio ndaheo promotion kuma ngiri ithatå na magana kenda mana itawanio ndatwarwo ngiri kenda na magana kenda mana itawanowahakanire yahakanire nä gwä tå ma nä gwä tå ma ugaruta wira nginya mwende na nä mwenye mwene må gå ndå å cio arä må thå ngå å garuta wä ra nginya onake akorwo nä araruta wä ra kindogo kindogo ngä rutaruta wä ra ningä ngä rutwo hau ha ngiri kenda na magana kenda mana itawano ngä twarwo ngiri ikå mi na inyanya na magana kenda mana itawano na bado no tu å bai kana kwa ihinda rä a mwaka wä igana rä u å guo å rapromotwo guothe in a span of 2 years ndambirie wä ra kå u kå ruta mweri 205 mweri ta wa gatandatå no ngä kinya mweri wa 206 february nä rä a ndambä tie kå heo rä u ngiri kenda na magana kenda mana itawano gå gä kinya 206 mweri wa gatandatå wa må gwanja hau gä ambia kå heo ngiri 18 na magana kenda mana itawano rä u rarä ho nginya gå kä ra tata wanyu we no å ringithanie ngiri 18 na njanji ningä 18 mwanake ssp tata akä rä må ru biå tondå hä ndä ä yo rä u ngwä ciria we akä ruta ngiri ikå mi å guo ana ya ngiri ikå mi tarä gå tha ta kamarä ndagä thå kå ma thå kå ma o gå kå mä etheri nä wamenya ithio agä kå hå tå kä rä å na gå etha ngä etha biå we ngä etha makä ria ndabutwo nä kä ambo tå tware kahora nä å rä a wabutwo nä gwetha makä ria gwetha makä ria nä wamenya rä u mä ethere nä mä ingä kana o kå rä a wethaga nokuo wethire makä ria o kå u ndethaga ä o kå u ndarutaga wä ra ä ngä etha makä ria gå kä raiha iguoko kå raihu nä wanatak nä wanatanä nakuo gå kå raihu å gä gä etha makä ria gä etha må no ngä etha må no ngä butwo wä ra ndabutwo wä ra rä ndiaumä re Naivasha ngä ikaranga Naivasha ta mä eri ä tatå ä na å guo ngä ona ciakwa nä igå thä ra ngä amua rä u kuma Naivasha ngä coka gä cagi na wä na tå indo hä ndä ä yo ndä ona iå rä tie tå indo ndi na indo nyingä no rä u nä kå rä a wonaa rä rä maica no marå game na tondå ä renda marå game ä kä amba ngä coka gä cagi
uria wigua wacoka kurutia nditi ni gucora mafuri ngi ngicoka riu na nwame riu ni otore gwirire ndaumire thukuru ngiuka moko ine ma brother ciakwa ngiuma moko ine ma brother ciakwa ngithi moko ine ma tata so kindu gwitagwo kunganga na dio No, we hangira ni mwenyewe. No, we do this in the Kagisagi. That's okay, Sagi. No, then at the first at noon. That's okay, Sagi. Gekira, Gesiria, and at a giga. Gekaragesagita, we came where we kicked it. Get the cooling and well eating. Give an up and I do a gisagin on a maraman and a mono. No, no, that ain't no kaga. There ain't no kaga. Ndihumbite wega ndina mbia ni ndiraroria piu na mabia kumenyera na ndirenda kuhuthira mbia ciakwa uru citigathire ningi ndigwitari kindu ngiuka Nairobi wacoka ngiuka Nairobi riu riu ndoka Nairobi ngiuka kwa my sister ngira my sister ndenda almost week each igiri akinjira ati na thina wiki icio igiri ucio niĩ John Saga my sister ikaraga huruma cio niĩ John Saga agaisha agaisha ucio niĩ upper hill oya PSV ya ikanga ni wameona ingira John Saga tika ikanga imakanga aiya guhura bari gari barui gukari gucirihia e gicirihia ningi ngionaga karunda kukwe na mbia tondu aikwo muthenya wa mbere na ndaingirire wira tha Muguaja, Gimera, the shoot cook, get a home Magana Matatu. Eh, okay, and I do. Give an ego, Guaganaka. I do. Denaya. How do you eat a diet a kid? Then you get it. Giro, you went on a Ugoa Higavera. Rosu Ugoka Kiroko Tene, like Cominemwe. Uruten Vida Nagario, Kinada Muguaja, on a Geremudung. Yokira kiroko ikumi na imwe ikiuge ringi ni ndi ngari ni horete uha ni gweterera ndereba ni evoke tugevuruga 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 toru ni ndirenda guthondeka ritwa ri ndereba ke juria we na bia sigana imwera na kendare riu no na ndi tetereire jaro mwene oke tukire ngari maguta tone tugutige bia sigana riu ndirenda kwamba kundiri na ndereba muno Nyo ndo agwetha wira. Oh he mwene. Eni. Mane agiuka. Mwena ni dena agiritha tu na magana manana. Hi. Akiriguo we. Agiritha adikire. Tukigira maguta ini. Gari gikiro maguta ikinywa ngiri emwe na magana manana. Na tuko na agiritha. Derevare ya gogiri. Derevare gogiri na ni ngire gogiri. Chetika raitha tu. Bari hiro ndo mwana dereva. Eni. Mwana akijira no na we. Riu we ona ndo gutika ikanga riki. Yenda ngari ya jeru ni urithia na. Na ni uri manejaga ngari ici ngi mundu ucio etago njware mujeci. Ai na ngari ta inya. Na ni uri manejaga ngari ici ngi. Ona ngari yo yaiga ngiri ithatu. Na ni half day. So huwa ine ne ara expect ege giri gita ithatu ogwo ni ma so ne giri ithatu gari ya makire ho kogo ne koyo yiga ko eh ah ege gure ni na ni runo na datu ka manager ege gure ona yani utongoria uma mundu okundu na kuworo okundu to datu ka manager muthuri ngi mu manager a gari ciake wega fiu tondu na ni ni ndakwiraga ona wa uka na giri ithatu uka na 27 kana 28 Nirona kabia. Besa nirona. Na ne mane mare ha besa muthuri cio ginya gikena muno. Akijira wira waku ni mwega. Twaruta twaruta. Ni ge giuma John Saga. Gedie kundu gwita ko WM. WM nuona by the time kwale tu 9 2010. WM ungionire badhi ya WM ya hituka Nairobi wanagata wa America aruchi ule marite rupu uniform gari theru na kuoge ingira ngiruta ruta kidogo soka rugitu ga dereva
ngihura hura wira ucio ukinogia ngiona ndaigania wira wa matatu itigana na tora tuthie tuthiete riu nginya haha ukwambia kuinari wainire ri tugutigite kuria ni wambia kwendia nyimba riu ningi ni wathii ni watuika muri mukurima ningi oka ni watuika kamagira na ni twaigua ni arega cia kigoco ni muthunguthwo nicio muno kuina nakuo kwambia kuinari kuinari ni kuina ndambirie kuina tene tondu nie rwimbo rwakwa kwiandikira rwa mbere ndandikire 2002 ndio ndari form 2 tondu hindi iyo nginya ndaregete cukuru ngera mami ndienda guthi kuina he kanda yari kazini yakwa etagwo thuita utani na twari na talent tondu twainaga muno riu uno uria mwinaga kwaya andu kanitha uguo tukiambia gutunga nyimbo na thuita etagwo Gibson ndereta huru ke uhoro tugituga nyimbo nyingi muno ndo no anie ndi cukuru ngirega cukuru kidogo nä getha njå ke Nairobi ngaine mami akirega thuita arä kia polytechnic agä å ka Nairobi nyä mbo iria ambirie gå ciendia rå mwe no no rä u he nyä mbo twandä kaga o ta å rä a nona tarä u mwä kwo må kuruta wä ra mwä combine he nyä mbo twandä kaga tå gaciandä ka mabuku-inä tå karekondi kacetinä tå gaciandä ka mabuku-inä tå karekondi kacetinä rä u thuitokire agä ciendia agä ciendia agä ciendia no rä u niä he nyä mbo iria ranie na ndandä kaga ciakwa rwä mbo rokwa rwa mbere kwandä ka ndetagwo mwana wa kahä ndandä kire 2002 ndå ä naguo mwana å yå akahä ngå ria karorwo nå tondå akå rä a warora mararia å cia kairä tu gakä makanga akä å ria tondå no tå raciarai hä tå rore na kå ä kana itå rage ngai tå mamå raika oke arore kahä arå me nä tå gå thira rä u nä rwarä rwä mbo rwakwo rwa mbere kwä yandä kä ra rä u mami arega ngaine ngä kiuga nä ngå kä rä kia cukuru tu rä u hau nä o ngå kwä ra atä rä cukuru nä yo yahä tå kä ire nä tä nä ndathä re cukuru nä yo yaå kirä kå rä koguo we warä kie å rä kie nä ndä ndathä re cukuru wathire cukuru tondå nä thiagwo ndathä re cukuru ndä kie ndä makenie tondå niä hakiri ciakwa citiarä cukuru kumia hä ndä ä rä u ndarega rwä mbo rå u ngä ingä rana må no na å horo wa kå ina nokwandä ka wandä ka ndå narekod no kwandä ka ndandä kaga nyä ona wä rwmbo rå u gä ndandä kä te tuo thiri hä ndä ä yo rä u må igai aruta rwä mbo rå rä a rweke rwä tagwo kä gå thaä ngä rå nyita rwä mbo rå u rwa må igai na ngä o rwä mbo rå ngä rwa kariåki wake rå tara rä ragwo nyama nä ndoge niä ngä å kara rwä mbo rwakwa na rindä ndarå rekod nä ndarå tigire å guo rwaä nagwo må rerirwo atä nyama nä ndoge nä kä arå tara mwarakararia må ra mwä rire mboco ti ndoge må igaia mwä ra nyama nä ndoge må rakararia må ramwä ra mahå ti maroge nginya ona mani ngä tigana naguo ndia rekondire rä u ndarä kie cukuru nä å ndå wa challenge cia mbeca rä nona rä u nä ndambirie gå thiä haso rä u niä gå ka kå rekondi rwä mbo wega ndarekondire rwä mbo 2014 nä guo ndarekondire album yakwa ya mbere ä tagwo mwarimå judä na o ta å rä a å heagwo hopes nä andå wathiä studio andå arata mathikä rä ria rwä mbo rwagu magakwra kai rå rå kå rå ma rå kå rä a tambo ä yo akä rä hiti akä rä rå ru biå niä ngä thiä ngä rekondi rwä mbo ona rä u nä ndä oka nä rigä tå beca wä ngä thiä ngä rekondi rwä mbo no itana rekondi rwä mbo rå u ndarä na ta ngiri cia kinya magana matandatå we å guo marorete manana ndathå kå mangä te ndarä na option ya kå gå ra broti kana ngå re ngari broti ngä amba ngä eherie ngä ciria kå gå ra ngari ngä coka ndereka mathaabu ma ngari tondå ndarutire wä ra na ngari må no ä ngä ona ngari ta ihangaicaga andå må no hakiri ciagwo ingä njä ra atä rä rä
ndio na nyimbo nduthi studio recordi aini matira recordi nyimbo na makatonga nduthi studio recordi gutonge ugure ngari na wake nyumba igira studio gutharwe bo gira record album ya nyimbo mugwaja da record album ya nyimbo mugwaja gutirirwe ona rumwe ni mudu ari anjira ati ti rwega majiraga ne hiti ne jo studio ginatha ici ginatha ici ona ndo ama hasigwa thaici manajira ruru wainite ri ni wari ruwari tahuti ya ruria we waiguite ni waina wega piu ruria ruru wonete ruru ni data ngari ni ruwa hedi ruwa 2014 edia ya nyama matekiraga tofuti imarogete arumetukirie guthira athie kuguro onagio ari enoreire ona waroro kambiriria guita mata ondo ungimenya ni cindano ethecetwo igetho ene itiririe maguta ari na mbuthi hau ni nyama kana ni tuhiki ni message hidden ne ndaiga mbuthi ari na hidden message mbuthi tv ni message ari hidden ndienda kwarĩria mathĩna marĩa arũme mageragĩra na albamu ĩyo bado yarĩ na rwĩmbo rũngĩ noyo ĩna rwĩmbo rũu rwa mwana wa kahĩĩ yarĩ na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo cukuru igego kũrĩa niĩ ndathomagĩra ndahũthĩrire hakiri ciakwa ta ngũbia ndahũthĩrire wanake wakwa tarĩ ũĩ no ndikwĩmena tondũ ũcio ndũ arĩ wendi wakwa ĩma nĩ ũrimũ watũraga ũndongoragia ũthaka wothe watũire ũnjuagĩrĩra no ndiamenyaga ũrĩa woko ndiragwo naguo kaĩ wathire kũ mwarimũ wakwa tũraga kũĩ ndũire hoyaga ĩnarĩ korwo twacemania tũngĩcemania na ũmenye nĩ ndoĩgire mana ũinamia atĩ nĩ ndame na rwĩmbo rwaka nĩ rwahũragwo rendio-inĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũĩ niĩ nĩ wahutahutirio kidogo no rĩu kũringana na ũrĩa ndahetwo hopes nĩ andũ ndeciragia nĩ rũkũngũĩra ngari na broti no rũtiakĩhotire kuma hau rĩ nĩwona ndahũthĩra mbeca cia kũrekondi na video na andũ ndahũthĩrire mbeca ingĩ nyingĩ mũno makĩria ma ngiri ta 300 kũgeria kũpush nyĩmbo icio nĩgetha at least ciĩke wega no bado ngiri ngaihiga ngĩtiga ngiuga ndikũina rĩngĩ na tondũ kwĩragwo ũguo ũigua ũkĩrwo ũgĩkorwo wĩ mũini kana ũkorwo wĩ mũhunjia kana ũkorwo wĩ mũndũ mũgo ũgĩkaga gwĩka maũndũ mau mũndũ nĩ agũrũkaga ngĩikara ngĩigua ta ndĩrenda kũgũrũka ngĩcoka studio rĩngĩ ngĩina albamu yakwa ya kerĩ ĩyo yarĩ 2016 ina albamu yakwa ya kerĩ ndiamĩrire nyĩmbo nyingĩ ndamĩrire nyĩmbo ithano ndamĩna nyĩmbo ithano yarĩ na rwĩmbo rwĩtagwo mũrerere rĩa mũndũ mũthoni beyond zero na tũrimũ tawe ngĩciria hihi no korwo nĩho Ngai egũgĩũkĩra no ihinda rĩtiakinyire rĩu kumia hau ngiuga rĩu nĩ ngeretie biũ waina igĩrĩ waiga rĩu nĩ ũgeretie biũ nginya ĩyo hatirĩ rwĩmbo rwahitire ũguo na mburati ndagũrĩte rũrĩa rwarĩ rwega biũ rwarĩ rũrĩkũ hau citiarĩ njũru hatirĩ rwĩmbo rũu tondũ rĩrĩa waiguaga rĩu nĩ nĩruo rũkũhiti onakorwo ciothe ona ingĩkũhutĩria ũguo ta rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũrerere rĩ rwathiaga ndĩraiguire aciari makĩnegena atĩ ũrĩa ciana tũtũrĩkĩte ĩrakira ndĩreyũria kĩũria tũgĩtũrĩka aciari aya marĩ kũ ndĩrakira ndĩrathaitha Ngai akĩrore mũciari na mũciarwo marĩa njũĩ baba nĩwe wanyonirie marĩa njũĩ mami nĩwe wanyonirie ũkĩndera kaya kĩrĩkũrĩkũ he rũngĩ rwĩtagwo kĩrimũ tawe rĩu nĩ watiga mũkaguo nĩ ũndũ wa karendi tondũ nĩ ũrananio bĩbi wariganĩrwo nĩ kũrĩa mumĩte na mũkaguo na marĩa mũhĩtũkĩire
kahi mwana kewe keri mura tiga ido siaku udiokara mate ido siene kota leha kiri direndo na keri mutawe ora tua bigi jiyo lejo gusia gusa midio wera hau nwa igota ena rwebo nema nehi hita rita kinyete Dulu udah ini banyak bidadan. Nah, oke ngangan nana oke. Kerja aku skuma, kerja aku skuma. Nah, oke, hodir otak meri. Hendi nol dera hodira dua kerja kid. Hodir kerja, lu cerita kyo mak. Aku udah kerja kita banyak bujuk skizai. Skizai ada magera siri giaga 70. Hodir ya kiri magana meri. 60. Lu nol nagi aku record album nol ya kiri. Nayo nie ngai ni ahete we guko kwa gwetha hidio ndio gwa record album no yake ri gira mutumia atiri ndenda guthikuna ringi akijere unye boyi na niguo mawinire na itira kona ati no akijere ndo wakwe ngoroi wegerie tu kemurale ketu ngerie ngigira ku ngina kuruna recording video na ndo na ko push nye boyi mau mere madoga mere mekedwe dumia kejera we ona haladera apo supporti aboti kana na uhoro uyu tondu uyu agatio ino tio raini yako anena anire ugiona mudu tera goe utuka ne ko we ko igiutero yona rekeri utuka ko igiutero ekiona ni nyabedikiriri at least ona twabe tu tondusiana sia kireoni ni hedio tiare nene twabe na tukeri ekwe yaka kidogo ya bari ugigo horosho kando wini uke wiga kando rewe iwa mudu kwenda kuona nyebo sia kona igire YouTube asiona ni sawa agusiona is alright ogudhie mihango eke rewe gegera mihango eke aidaka kadogo etu dachi nyebo ici ciaku no eirafu no koi Okay, okay, hey, goja. Nyebo ishiire, kai wapusha kirako. Ege guire. Nareke guire. Nani no nyende kwira mwini wothe. Uroka. Kana heni ni mudu atini aga gutindikira rwimbo. Eterera rugwetindika rutindiko ni Ngai. Tondu ndona nie ugura yakura ati ndatindikaga nyebo. Nie ndina mana ndina wira. Kwi mudu ngiruga maha akwire. Ndari ile ngiri 10 cia kana karuci. Na ndamuthakiri rwimbo maita maya. Meri. Na ndothakagwo. Ni wona uria mundu wi studio wikira rwimbo. Ugaikurukia fenda rwimbo rwathi guru githaka. Akuhurira thimu. We, ni uraigua. Ni uraigua? Koguo nduri onia. Ni uraigua? Ni uri ndu ndari onia. No riu ni uraigua? Ugaigua ni maniru ni ruo rurathaka. Na ni mawahingurira mutambo wi kwaigua ni ruo rurathaka. Nginya ukahurira thimu kuma gicagi. Kai ni rwathakwo ringi. Kamenya basi. Ni nguguthie riu. Magoda kagera no he mundu ngiri 10 agoda kire rwimbo maita me meri umuthe rimwe ucio ringi abe akuige pedi ugena ke akwire aje ndaigure rwimbo rwaku we riu ruko kiria biu ruko kuria ru urenda atia ni uthake tawe tukuburugire na ruri thaka gucucio the kumia rucini ginya hwaini ngamuria ukwenda atia akora ena date ugamura ni date ni the madate digiona no no ngerie nganga ne nyone kana no nyone 15 akora ri 15 ni to gwithakirwo cio ithatu o cio ngiri thano cio ni ngigitha ni ngitha ugamura he ke tukigerie we marerie 20 marerie isi 15 ri makitha ki una akora ni cio ithano ngiri ithatu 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 akora ni sawa tuma akwera reke ngwire mudu ahiuragio o uturage radio ine tambira ni reke ngwire thaa ici ona na ndingicona kakugo he murata wakwa ni murata wakwa muno na ni presenter wa radio ahuriire thimu akinjira reke ngwire ai kuona ithuĩ thaa ici turathaka rwimbo rwaku ona utatuhuriire thimu na kuri Ngai wa ihinda ringi tondu amagiyaga Dona tikuniti komagia ti uria marange no uria mareire mbia cia kuria mbeca cia ku uria mathiururukirie na gutire kuru ma mandu wali ano merekia ri no but anyway expectations today nesikora ko iguru no
ungigakinya haria ngai agubangire hi wahota gwitanga muno tauni ta ni ni nditangite piu no mundu ru gora oreu wa ukirwo ungendo wanjagia ru ugigithie breki au kiambo gikiria wini mo ngiringa breki na gikiria wini mo uguthi breki ya miaka igana kuma recording ya 2016 da recordire re buru ru atumarinda 2020 ende ya covid ende na ya covid ri ugeciri atia weciri atia uthi kuru record ende na ya covid ri waru kwa higwa mawira urenda ruta wira ri kambuni ni ri tukirugamio wira torugamio wira ri na ru twi muci kwa bahati njega rä u no hängä tä ä gä covid rä andå mare so much worried å rä a må rimå å yå å kå affect andå mathä tondå rä u mathä nä akoragwo rä u na mami nä wamenya nä akoretwo rä u ä baba witå na mami witå for a while mami akä hå ra thimå ahoragä ra må ndå thimå akamå ra ndakå he rä u bå rå ri å tanambia kå hingwo agä twä ra ndamå he o må ndå må thenya å mwe mwe ciana icio ciothe må rehe må ndå å rä a å kåigua ndagä gå ka gå ikara gå kå we acoke andikä re ciana rä u twainå kirie ciana citå cio nona rä u ndå ngä kararia må ciari nona gä cagi na kå u gå tirä na icio nyingä rä u tå kä inå kia ciana tå gä tiga gä cagi tå gä coka gä cagi nä tå tia gä coka gä cagi na mama wakwa nä må tå mia timaya Nairobi ndiagä tiga ciana gä cagi twacoka Nairobi rä u ndiä rä nä watå ratinda nyå mba kumia rå cinä rä u kinya hwainä rä u ona wahota kwä ia å rauma må thenya å guo kauma må thenya å guo ugathi kidogo å ka na arata kidogo ugacoka må ci na hä ndä ä wä kunä kä te nä å kanyitwo nä covid gä tä ribå kä u tondå nä ndingä uga ndarä må ru å guo ndarä so hä ndä ä yo rä u rä nona nä å koragwo na arata å kaiguaga rä ngä thimå å ndå wakahå rä ra thimå mathä na ma må themba å yå mathä na ma må themba å yå mathä na ma må themba å yå hau nä ho niä ndokirie na idea ya rwä mbo rwa mapresa ikara njä karä te å guo må ndå å guo tå kä arangi å raga andå mana nä wameha må tå rä re å yå å rä a andå maraboya ä må tå rä re å ndå å renda mapresa tondå andå mehe mapresa å yå wä he mapresa ndå rä wä ra må rimå ningä å kå nyite na å gå hau nä ho rwä mbo rå u rwa umire rä u na matå gå maya mangä rä ngai akå hea å ro å guo o å guo twari å guo na må tumia na å horo å cio å gä thira niä rä ngä etha merondä na ngä rekondi rwä mbo rå thimå-inä tå raini twä rä tu angä tigana rä u nona rä u ndå ngä thiä tirä kå ndå ngä twendi ä gä thira yothe twendi twendi wanu rä o rä a å cokaga akaicinä ciaku ä ngä coka ngä ririkana ä angarä rä mbo ndaugaga rwa mapresa ngä cokera rä ngä gä thikä rä ria ndokä rire må thenya å mwe kä roko rå cinä gå kä ra å gå ngä oya ibuku na karamu ngä andäka rwä mbo rä u ngä thiä studio må thenya å cio na ngä rekondi ndarekondi rwä mbo rä u ä ndä ndarekondi rwä mbo nona rä u nginya ona mbeca nayo irathi gä ku nderaga so ndarä ha session ya studio ya rekondi thå ona kå rä a ndarekondagä ra ti atä nä ndarä hagio na pressure no rä u nona andå arä a mararuta wä ra kå u no nginya marä hwo so ndå ngä uga to nä kwanyu ä å kå rekondi burä tondå ndarekondeire studio ya mayanko ndå ngä uga å kå rekondi burä tondå må ndå å cio rutaga wä ra kå u nä arä hagwo kå rä hagwo thitima as much as ona no kwanyu ä no nginya wiki ä kä ngä rä ha session ya rekondi ngä inå ka ngä ikara ningä ta mä eri tena tano ngä coka rä ngä ngä kä ra vocals rä u ndacoka ndekä ra vocals nona no nginya å rä he backup na å rä he mastering ningä naruo ngä rå tiga rä ngä ta mä eri ta ä rä å guo å rathiä step by step rä u harä a rå kä ire kå rä kä ra rä harä a ndarå rä kä irie rä nä ndethete tå beca twa video twa gå cut video tå gä thiä gå cut video rä u hä ndä ä yo å ngä thiä gå cut video ya tå marinda rä ya mbere rä
ndio ni kwahinga hingukite riu bururi ni muhinga hinguku at least ndio nihotete gwetha mara arata mabeste tugecokanereria tugakombora ngari ni turenda crew ubwo tugithi ndoya ndo ire wa video ire ndio waje theire venue ndio waje theire dancers so ru kure ajirire tuthiire twathire ku akenjirana ndirenda tukasutire muru ro kiroko we muru ru we no ru me wega muno rungicutwo tu yani tusuti pati ma muthenya kuma tha inyanya ne ne ngi tusuti utuko murane sa so ajirire tukinye venue tha inyanya naona hede yo rewe akijira na akijira rwo ruru we no no guru rari uhoro wa gukena na kinake ni rura fatara andu aingi so wethe andu aingi riu ni ndethire andu tugikombora gabathi ka andu ta 25 ke wage tha ingi ati ena no ni guru ona riu ni urenda riu ona at least ona ukirute video I ukirute kindu ke tugikombora gabathi ka andu ta 25 na menye ukiriona arata riu he mundu gukwira we ndugi kuone bathi ni ni gugukua na ngari yakwa ngende na ngari yakwa gu so twale andu ta 35 ongerere dancers na ongerere crew yake tuwe kinya venue akijira riu we kairi ya nginyite ni we andu acio riu ndugi marutithia wira matarite no nginya we ki ate umarugireirie kigithie mbucerine githima nyama rugero ngima rugero muse wali irio cia kindu akwi ngiri mugwanja na magana matano na venue ni tulehire and amwe te deposit na ngari ni tulehire kadeo yokire no na tatha icio athi ugu kumuhorera thimu tugikara hau thaimu thaigiri muhorera thimu deroya kubethire kubanga event ingi yari angagithurai ai arera twena makinjira atiri ona kono kuinai ha gutiri kuina turaina uno wana tuinukei tukire ha bill sito igira gari tukinuka video igithaka video igithaka ni uri waku ngoro uri warakara tondu video ngithi gucut he my one me my aunt wahete tufesa kidu Mwenyewe ngimwira ngimucokaria bia ciake. Akijuria wacokia bia ni ngimwira dina shoot video na kumi omuthi ndi hindi ngeciria uhoro waku ina nginya ri. Akijuria niki ngiu ngikimuhe karugano ria kurathire. Akinjira aca twakwigwa. We horera wambe wikare we decompose na uhore na urigane na maundu mau. O ndu ni urigitumi kiaguo na ndukarakare na ndukauge ndukaina ringi kiu ni kiheo Ngai akuhete. Ni gikiuga we no gorora uranje uranyumbire na kinjokeria bia iria kwanza njokeria bia icio ni undu wa kurakara I na bire ngia bangi huria ta igire ugicokia ugicoke ugicokeria ah kethi ko ciura mata kengera mwire pole ni da ikara I kumia 2021 2022 2023 mwako oyo oyo 2023 no 2023 ile geziria ku shootire boro video ah engage mode wa ku shoot video akejere ka tere tuma deposit wa de credit script imutumira agree that down tumira agree that akenya de credit script akidomira script yekiora ona nyamu isitukira whatsapp tia disappearing messages script yekiura no ru nani ye undu ndu ri uranyingira fiu ndu ura dira atu ka serious no ro ci gakure ko ndu ba go shoot re boru so ni ona di na pressure a ho raga mu ra una script ni yorire andike ngi akinjira ne gwandika no ndandika umenye ga gutumira muthenyo ro ranjira we hakwe ru ni ro mutito wa shoot ni ndu mura na ndu kandike nga kura rira ga ngenda gucuture bo ndo na besa we do a besa ndo na si we ndukangie ndangenie bange maundu maku da mutumire besa icio ta kindu mweri 2023 mweri wa kindu wa gatandatu aikaria na besa icio nginya mweri wa keri January ngimara ru tugucutire bo January ya mwaka uyu turi mana tugucutire bo agejera weri
we cuti rwimbo ne ndakomanyarire kimura ni tugucuti rwimbo kimura riu nyandikira script undumire riu ndibange no nginya tucuti rwimbo riu hau niho twacuti rwimbo rwimbo riu twathiĩ gucuti ri rutiarĩ na challenge onemwe twacuti ri rwimbo riu in fact na thikũ ici igĩrĩ na yarĩ successful mũno na nyambe ngũrie rĩ mama tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ agĩkuĩte ngoro nyina wa andũ rĩ na agakwĩra ndũgacoke kũina rwĩmbo-inĩ rũrũ akĩona no ũrathiĩ gũitangĩra mbia reaction yakwa yakwa ĩhana atĩa he andũ he matua nĩ wamenya discussions rĩ rĩngĩ nĩ citeithagia mũno na ngwĩciria o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo tondũ ndamwĩra ndĩrenda gũthiĩ kũcuti rwĩmbo rũu video anjĩrire rĩu ningĩ ũrenda gũcoka ningĩ nakũu ngĩmwĩra aca rwĩmbo rũu tondũ ndarekondire reke ndĩrũcuti video wakorwo nĩruo rwa mũico rũtuĩke rwa mũico gũkĩra rũtũre rũndĩ ya ngoro na ndarĩhire mbia cia gũcuti video nĩ neanĩte ngiri thate mũndũ ũcio neete ngiri thate ndangĩcokia so kaba ndĩmwongerere mbeca ici ingĩ tũcuti video mũrĩkanie tũrĩkanie tũcuti video ngĩnjĩra aca ona ngĩthiĩ gũcuti rwĩmbo rũu ndamwĩra tũthiĩ anjĩrire we ti ũyũ niĩ ndioyagwo vidio-inĩ madamu akĩrega twathire na ciana tũkĩmũtiga no tikwenda gwake arĩ ona itũmi ciake kamera cai arĩ ona itũmi ciake rĩu nĩ mwagĩcuti rwĩmbo tũgĩthiĩ tũgĩcuti rwĩmbo rwĩmbo twacutire mũthenya ũrĩa rwĩmbo rũu rwarĩkire editing na whatever rĩ ndatũmĩrwo rĩ ndarorĩricire thaa inyanya cia mũthenya wĩtĩkie favor ya ngai nĩ favor ya ngai na ihinda rĩa ngai nĩ rĩa ngai rwĩmbo rũu ndarũ post YouTube thaa inyanya ĩkinya thaa ikũmi cia hwainĩ rwarĩ na makĩria ma views ngiri ithano na andũ etĩkagia aya na nyĩmbo ndapostĩte 2014 ciarĩ na views ngiri inya ndaroraga ndacokaga YouTube after an hour ngacoka ngakora hĩ nĩ rwakinya mũgwanja ngacoka rĩngĩ inyanya ũgĩkinya ũtukũ ngĩthiĩ toro ĩ rwarĩ na views ngiri ikũmi na ithano ngĩinũka ngĩra mũtumia nĩwona rĩu nĩwona rĩu nĩ kwĩyata rĩu nĩwona rĩu ndũtige atahingũrĩte TikTok kumia thaa inyanya kinya thaa icio inya cia ũtukũ rwĩmbo rũu rwarĩ na challenge makĩria ya magana mana TikTok waingĩraga TikTok ũguo wambata ũguo tũmarinda nginya rĩu ũkahĩtũka ũtekwenda kũigua ũrarĩ na kĩngĩ kĩhau mbere ngĩmwĩra ihinda rĩa ngai ĩ no rĩo rĩega so ona no njĩtĩkĩtie God's time is the best rwĩmbo rũu gĩgĩthiĩ rwĩmbo rũu gĩthiĩ na rũgĩthakwo nginya rendio-inĩ na rĩu tu ũramera mathake nĩ werire andũ mathake ona ndirĩ mũndũ nĩ wona rwĩmbo rũu gũtirĩ mũndũ ngai ũrĩa tũramwe ndirĩ ndatũmĩra mũndũ rũu rwĩmbo rũu ona ũmwe wa media atĩ athake ndirĩ ndatũmĩra mũndũ na rũthakagwo nginya kwĩ cuĩ ũngĩkora rũgĩthakwo maita matatũ cuĩ ĩmwe no gathakwo maita matatũ nĩ mahinda rĩa ngai rĩakinya nĩ rĩagĩkinya na nĩ wahanĩte twa gũkua ngoro koguo nawe mwĩroreri maũndũ marĩa mothe ũreka ndũkanakue ngoro na ũkorwo nĩ thahabu yaku ĩgũkinyĩra waigua kana karuci we atũrĩte aimĩte na tũhiũria tũmarinda kuma 206 na kũu kũhiũria tũmarinda nĩruo rũrakĩkire atĩ na harĩa YouTube by the way rwĩ ngiri magana manana rũrete mirioni nĩguo rũrete mita rĩu kuo rwakĩhĩtie ũguo rĩ rĩu gũkoretwo hana atĩa kuma rwakĩhĩtie ũguo he chances rũkũhingũrĩire once wagĩa na wahĩtie ũguo ĩ mĩrango nĩ ĩhingũkaga tondũ nĩ wona hĩndĩ ĩyo na hau kabere nĩ ndĩrathiaga kũndũ rĩngĩ ona ũkathiĩ kĩrabu ai nĩ makĩina ũkamera mũtuke stage gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe stage na onakorwo nĩ ũkũhe stage ũkaheo rũciũ kĩroko thaa ikũmi na ĩmwe gũgĩkĩa rĩrĩa ũnũmire ona tiga na andũ rĩrĩa we ũikarire
ndurenda kunywa tona ndukina mbia cia kunywa uikarire wahorwo ni yeho wacunga wokira wetereire witwo nginya ringi ukaga gwitwo right now kwa grace ya ngai tondu tinie thaici gutiri mundu utarenda gugwita ukuwe na event gutiri mundu utarenda gugwita ona wathi handu uraigua kana kana cige guku uno ni worori ukwenda kuina thaa cigana ukwenda kuina thaa cigana nigetha at least tondu mundu ni amenya ni uku make sure yake na ona ko ru ni ta ene irabu we ona ene irabu ri ni ungiathire kuhoya mutaru he hindi ndathire kuhoya mundu cio wega tena tena we o ukamwira ndukihe wira nyine gukira kwa ajiria tere niri no gwe wira no ni ti nguri ni uka wine andu make ni one we ni magakure leka madha fuwe wali go mudu cio akwira ate ciwali uke wine andu make ni one we makure andu maranywa joi gwake ni urathondeka faida na rĩngĩ nginya ona korore kũria mũrango-inĩ nĩ agũthondeka profit ona ndagĩkuhe ona kĩ ngĩmwĩra nĩ cawa ndiathire ngĩthiĩ ngĩhoya ũngĩcu akĩnjĩra no ũke wine no nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhota gũgĩka nĩ ngũhe irio ũrĩe ona ndakũhe mũcinga nĩ ngakũgũrĩra sapa na andũ acio magũkwĩna nao wĩ nao nĩ ngamagũrĩra sapa ngĩmũria atĩrĩrĩ for sure tondũ nĩ ngũka na mũhũri wa ngita ĩ nĩ ngũka na mũhũri wa ndarama ĩ ngamarĩha na kĩ anjĩrire itirĩmbo rwaku ũrendia ndu marĩhe nĩ getha rĩu rwĩmbo rwaku rũthiĩ ngĩmwĩra nĩ cawa harĩ o ũngĩ bado anjĩrire we mũndũ atoĩ ndangĩmũrĩa makĩria ma ngiri igĩrĩ mũndũ atoĩ ngĩmwĩra nĩ cawa thĩna thĩna no no njũke kũina na ngiri icio igĩrĩ no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ngiri ici igĩrĩ ona ingĩũka na wanumani tondu niĩ ndiakĩhũra ngita hĩndĩ ĩyo ona ingĩũka na wanumani ndangĩtĩkĩra kũhũra ngita ũtukũ na ngiri mũndũ wa ndarama ndangĩtĩkĩra kũhũra na ngiri no ngũbatara mũndũ wa keyboard ona ingĩcoka mũhuko ndĩmwethere ngiri ndangĩtĩkĩra kũhũra reke tũtigane na ndeto ĩyo niĩ ũhoro wa life band ngĩamba ngĩtĩkĩra na tondũ andũ acio matingĩthira na mathaa ndĩrona na ngiũ gũkũ rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa DPP mathaa mathirĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa na nĩ mwakĩigua rũgano rwa kana karuci nĩ mwakĩigua nĩ agĩkuĩte ngoro kana karuci nĩwe ndĩrenda tũkĩrĩkia ũmĩrĩrie mũndũ harĩa ũtũrĩte inĩte kana mũndũ ũreciria kũina rĩngĩ mũndũ ũreciria rĩngĩ enake na akiri ena expectation ta ciaku atĩ ngũina ndonge hingĩte ngĩenda warĩria kana mũndũ ainĩte agĩtiga nĩ ũndũ wa kuona wĩini ndũrarĩha aine rwa mũico rĩu aine rwa mũico hiti momĩrĩrie nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩamba kwĩra andũ ĩ tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ngai ĩ na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ngai akoragwo na mũbango wa o mũndũ o mũndũ na nĩ wona onawe tha ici nĩ wona tondũ ndũgĩikaire ũru no ngai nĩ oĩ atĩrĩrĩ harĩa akũbangĩte thaa ici ngai nĩ oĩ angĩkũhe mirioni 20 cikũrage ndangĩkũhe no no akũtũre akũheaga ngiri ikũmi 15 gabaũ tũthate ũguo twagũteithia mũciari nĩ wona ihinda rĩaku rĩakinya rĩa ngai gũkũhe indo nĩ agakũhe nĩ wona we ũrenda gũka kũina ndũgũka wine wĩcirie atĩ ũkaina ũhiti na mũthenya ũmwe no ndiraigua atĩ ndũngĩina na ũhiti na mũthenya ũmwe kũrĩ andũ mainaga rwĩmbo rwa mbere na rũkahiti tondũ ĩyo nĩyo favor ĩrĩa ngai amũhete na kwĩ mũndũ ũngĩ ũinaga mĩaka ĩtano ngai akamũhe favor mwaka wa gatandatũ kana wa mũgwanja akahiti na kwĩ mũndũ ũngĩ ũtũraga ainaga na ndarĩ ahiti na rĩngĩ ona agakua atahitĩte tondũ ĩyo tiyo direction ĩrĩa ngai amũgereirie so buata wĩthĩ ya ngai na ndũgakue ngoro we ũguo wĩkaga aya nĩ kũina wĩinaga ina piũ niĩ ona korwo nĩ ndoĩ nĩ ona hĩndĩ ĩyo rĩu ndakuaga ngoro na gũtuĩka naguo rĩu mũbainansĩre wa kũinarĩ nĩ ũbataraga mbeca so ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩra ũngĩ ũraruta mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ kũrekwo ndĩ nyĩmbo na gũcuti video so ũrĩa ingĩkwĩra we ndũgakue ngoro akorwo wĩna potential ya gwĩka ũguo ĩka ndiwamenya harĩa we ũkaumĩrĩra ĩka piũ ũguo wĩkaga na rĩu nĩ ũbangĩte kũina nyĩmbo ingĩ
kana wina kindu riko riu ni urakihingire na riu riu bebo ina nyimbo musifio sofa idatos turorete gucu rumwe ni we hakwe kuma igita igire gwiroka gucu kombi. Thank you very much. In fact tumweri wa wagatandatu muri wa gatandatu ne gurekereria rwimbo muri wa mugwanja kanana. Good burona ni wakeigua kana kanisi ne ko akirekereria nyimbo koguo we tengera haria YouTube ni yake na ko nginya nduri wona rwimbo rwa tumarinda ndu thio rwona rwimbo rwa tumarinda rwimbo rwega muno ndirenda ni ndi no ndu ngeguga ndita ukaraje wa gatwa ni handu ni hachuma moto media goda dibi pia tuhingire coka rwito ina tumarinda tuhingite. Kaira toki igete ndirakienda kana karuci agikora gitunegera platform ciake na ba yake ni kisa ngikienda ngikienda kumwitira wira niguo na ningi ukenge hinge platform cia kwa ciothe ungikira tu kana karuci k double a n a space k a space ruci kana karuci ciothe sikoro cie kana karuci na ba yako ya thimu ni 0720 477 460 0720 477 460 kogo mwiro ni wage keigo tukiuma na kana karuse story yake ni very very inspiring na agulirikani agikono wagikoro gikinya haha ni wega ugikoro okay subscribe or like ohamu no tutigire comment tuturi atiri uraturorera wiku na njokirie mafans aito muno gatho aguku Kenya ohamu na diaspora. Thank you very much ni undu uri mugi koragwo mugi to support yake na tugiko tukihinga na ngoro yake na yeah ngeina dakina to ina moini aha mwiroreri turaiga uyu muturire ndurenda mapuresha uyu muturire ndurenda mapuresha urenda kuvango na kuhuthwa furi urenda kuvango na kuhuthwa furi wawikia furi wonie ngoro gukena wawikia furi wonie ngoro gukena ngoro ya kena uhiurie tumarinda ngoro ya kena uhiurie tumarinda kabisa.